Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Makuo mwĩre tiga ũrarĩ mwena wakwa. Kĩndũrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndamahitha othe na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthirĩ na kĩrathimo kĩu o ta ũrĩa ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroima ciugo icio thutha no ciĩkĩre hinya. Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ nginya arĩa marĩ nja, arĩa marĩ online, tigo arĩa marĩ barabara-inĩ maratwarithia ngari, arĩa marĩ TV-inĩ, ambararia moko maku. Moko maya nĩ twambararia mothe na kũrĩ we Ngai, arĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ tũgeretie, nĩ twaremwo, nĩ twakũhothera mawĩra maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko maya. Ngĩathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku na tha ciaku. Andũ aya, o ta ũrĩa ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ ũrĩrathimaga mawĩra mothe marĩa marĩ marutagwo nĩ moko maitũ. Mawĩra marĩa magĩrĩru ndamarathimithia na kũrĩ we. Andũ aya matikarĩre rĩngĩ, matigacakae rĩngĩ, matikaugĩrĩrie rĩngĩ. Kwao nĩ ngemi, kwao nĩ gĩndũhiũ, kwao nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No toguo watwarĩria thĩinĩ wa Second Kings chapter 7 verses 1, kuma verses 1, atĩ nĩwe mũgambo waku waiguĩkire ihingo-inĩ cia Samaria, atĩ mũgambo waku ũkiuga, mũthenya wa rũciũ gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkiuma cekeri 1. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nacio ihingo-inĩ cia matũũra mao, kũrĩa mũndũ egũthiĩ kũingĩra na magũrũ make, ihingo-inĩ icio nĩ twaciarĩria, tondũ nĩcio cikoragwo cigĩtwo mĩgambo ya ago na aragũri. O mũndũ atumũre kanua gweta itũũra rĩrĩa wĩikaraga, kũrĩa wĩigĩte mawĩra. Twarĩria ma ihingo icio, twarĩria matũũra mau, ndaimono iria ciĩhangĩte rĩingĩrĩro thĩinĩ wa entrance ici ciothe. Taria mũgambo wa Ngai atĩ matikũrĩra rĩngĩ, mawĩra mao matigũthira, matikũhuka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai, ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Tumũra kanua warĩrie kaunti ĩrĩa ũrĩ, warĩrie itũũra rĩrĩa ũrĩ, arĩria ihingo, entrance ya ihingo icio, ũciĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahanda mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũimbuthũra mĩgambo yago, mĩgambo ya rogi, mĩgambo ya ganga ĩrotoma na ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai we ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ndarĩria entrance ya Kiambu County, mĩgambo ĩrĩa yaugirwo kuo ya mbu, ĩrĩa yahandirwo kuo ya mbu, niĩ na ndungata yaku na shirika aya twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao online na TV-inĩ, hamwe na ciana citũ, Kiambu County ithuĩ tũtikaiga mbu. Ndatharũria mĩgambo ya entrance ya Kiambu County, ndahanda mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ tũgũtherema. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa ireingĩrĩro nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Arĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi County, twarĩria entrance ya Nairobi County, twaharagania mĩgambo yothe yahoia shaitani ago na aragũri, na twaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na entrance ici nĩ igũtwagĩrĩra, matũũra maya nĩ megũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩria kaunti ciothe 47 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania nĩ tondũ wa hinya waku. Arahũka warĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiga harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho. Nĩwe warĩtie na uge waku, na uge waku nduoyagwo ũrarĩria ira, amu uge waku ũkoragwo na muoyo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ nĩwe wombire muoyo ũrĩa ũtũragia mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa, naguo muoyo ũcio noguo ũtũragia kiugo gĩaku. Twetĩkania na athuri aya, twetĩkania na atumia, twetĩkania na anake, twetĩkania na irĩtu, hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũrenda kwarĩria ngĩti ciothe cia kaunti ici bũrũri-inĩ wa Kenya, kaunti ciothe 47 nginya ya diaspora 48. Tũrenda gũciarĩria tondũ watwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ mũgambo waririo kĩhingo-inĩ kĩa ngĩti ya Samaria, na ithuĩ twarĩrie kaunti ici 48 ciigue na cimenye. Twarutũrũra mĩgambo yago, twarutũrũra mĩgambo ya rogi, twarutũrũra mĩgambo ya hoiya shaitani, twarutũrũra mĩgambo ya politicians, twarutũrũra mĩgambo ya leaders, ahunjia maheni na mathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahanda mĩgambo ya ũthingu, twahanda mĩgambo ya ũtheru, twahanda mũgambo wa ũhoro wa ma, twahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kaunti ici ciothe 48 kũrĩa kũhandĩtwo mĩrimũ, twahatũma kiugo kĩa Ngai, twahanda ũhonio. Kũrĩa kũhandĩtwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kaunti-inĩ ici 48 twaria hinya wa Ngai, twaria ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kũhandĩtwo magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme, magongona ma atumia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twacitharũria, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa kaunti ici ciothe 48. Twahanda ihiko cia arũme na atumia iria waigire mũgũnda-inĩ wa Edeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kwarĩrie twarĩrie kaunti ici 48, twahanda mũgambo wa Ngai ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũcio mwerũ wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩguo twatũma counties 48 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Kaunti-inĩ ici 48 kũhandĩtwo roho wa kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kaunti-inĩ 40, counties 47 kũhandĩtwo roho wa ũkoroku, Akenya mahinyĩrĩrio o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Isiraeli ũkĩmona mahinyĩrĩrio magĩgũkaĩra ũkĩigua. Twamunya roho wa kũhinyanĩrĩria, twamunya roho wa ũkoroku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa leaders thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twahanda roho wa tha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tumũra kanua gaku warĩrie kaunti ici, rumutũrũra maroho mathe moru, tũhande roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Ni tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Iguĩra Kenya tha Ngai, arĩa matarĩ mawĩra maiguĩre tha, arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka maiguĩre tha Ngai. Mwarĩrĩria wa ngia na theni, twagwĩta ũrore kaunti ici 47. Tũtirĩ na wa gũtwarĩrĩria, tũtirĩ na wa gũtũrora, twagũkaĩra ũtũrĩrĩre, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, twarĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya waku. Twakũgoca na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Harũrũkia bũthi bũrũri-inĩ witũ, harũrũkia bũthi kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni, harũrũkia bũthi mũtũra muoyo kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni arĩa mateigagĩra mũthithũ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, tha nĩ ciaku na ũnene waku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaia. Gũtirĩ leader ona ũmwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ, kwambĩrĩria mũthamaki nginya ũrĩa mũnini, warĩ ho rĩrĩa watambũrũkirie Kenya, rĩrĩa wamĩarire igũrũ rĩa maĩ, gũtirĩ warĩ kuo. Rĩrĩa wahandire bũrũri ũyũ, gũtirĩ warĩ kuo. Rĩrĩa wakire matũũra maya 47, gũtirĩ warĩ kuo. Ngai mwarĩrĩria wa Kenya, Ngai mũririkani na mũthuthuria, nĩwe twanengera bũrũri witũ wa Kenya. Tũiguĩre tha, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũa mbara ĩno nĩ tondũ we Ngai no twarĩrĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũcokeria ngatho tu, twakwambararia na twakũnenehia ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Ũroiga nĩ ũrĩ ruo na arĩa mathakaga na ngĩa ciaku na thĩni yaku hamwe na atumia ndigwa na ciana cia ngũriai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩronenehio na rĩtũgĩrio. Ndagũthathaia mũno Ngai mũtũra muoyo, ndagũthathaia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ciana citũ gĩthomo. Nĩwe twonengera ciana citũ iria ci lower classes, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa kindergarten, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa primary schools, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa secondary schools, nĩwe twakũnengera. Rora ciana citũ iria ci colleges na iria ci universities, maiguĩre tha no maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũthathaia, ngoro citũ nĩwe ciendete. Ũroririkana arĩa matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya matiũĩ kĩrĩa mangĩrĩa kana kĩrĩa mangĩnyua. Mũthamaki ũrĩ tha, ũrogocwo na wambarario, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgacina, nĩ ũgakinya mũcukani nda atahĩke kĩrĩa narĩa, nakĩo kĩrĩa gitũ kĩrĩirwo nĩ kĩrĩtwo nĩ andũ arĩa akoroku, arĩa matarĩ tha na bũrũri ũyũ. Ũromakinya nda matahĩke kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũthĩni. Ngai, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa ngĩa. Ngai, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ndigwa. Ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ngoriai. Ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũtumia wa ndigwa. Ũramakinya nda ciao, marotahĩka kĩrĩa marĩte nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai, twakũnenehia na twakũgoca. Tũiguĩre tha. We nĩwe ũngĩgarũra mũtũrĩre ũyũ, nĩwe ũngĩcenjia bũrũri wa Kenya, nowe tu ũngĩthamaka. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tonya thĩinĩ wa wabici yothe ya president, tonya wabici ya deputy, garũrania maũndũ. Tonya wabici ya governors, garũrania maũndũ. Tonya wabici-inĩ cia senators, ũgarũranie maũndũ. Tonya wabici-inĩ ciothe cia MCAs, ũgarũranie maũndũ. Tonya thĩinĩ wa wabici cia MPs, ũgarũranie maũndũ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Tonya kũrĩ ma CS mothe, Ngai, garũrania maũndũ. Rutũrũra arĩa matarĩ tha, twehereria arĩa matarĩ na tha, morage ona gwakinya nĩ kũmoraga, magakwĩrira na kũgarũrũka, makwĩnyiheria, matũmenya we Ngai. Twagũthathaia mũno nĩ tondũ wĩ mũtugi. We nĩwe twanengera cira witũ, ũtue cira na kĩhoto nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ twagũthathaia, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia. Ndũgatũrekererie ta Isiraeli ũrĩa wa rĩrĩa maganire ũgĩtũma maruge mahi ma ndutura makĩrĩa. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũgatũrekererie ng'aragu, gatũrũme karĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ tũĩ tiga ũthamaki waku. Ngai, twahoya tũiguĩre tha na twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe. Garũranio itua rĩothe rĩtuĩtwo ũru, garũranio cira wothe ũciretwo ũru, ũtue cira waku na mana kĩhoto. Nĩ twagũthathaia na twakũnenehia na twakwambararia. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku, ũnene nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku. Ngai, tamalaki mtakatifu, tamalaki nchi yetu mfalme, tamalaki kaunti zote mtakatifu. Nalituma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa mfalme, uwe mkombozi wetu, tukomboe, tũhatũre tu kuma mathĩna-inĩ, kuma moritũ-inĩ, tũhatũre tu Ngai kuma mathĩna-inĩ, tũhatũre kuma mũtũrĩre ũyũ mũritũ, tũhatũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai, nĩ twakũnenehia na twakũgoca. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Twambararia rĩtwa rĩaku, twarĩgoca na twarĩnenehia. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Thank you nĩ gũtũtũngania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩgetha tũgũthaithe na tũkũhoe nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twerekererio nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Thank you nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Television. Tumũra kanua gaku ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩra Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai arekete ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twakũgoca na twakwambararia. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus guoko-inĩ gwaku, gĩkĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, ũthaithanie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũkaga kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na Theophilus Churches harĩ Aroma. Ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, mũtheremia na mũtugi na mũririkani ũroririkana wĩra waku. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩaragio 24/7 thĩinĩ wa Theophilus Television kĩririkane kiugo gĩaku, nĩgetha wambararie, ũtwambararie, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakũnenehia, twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twehitha na thakame ya Jesu Kristo, na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage. Ndacokia ngatho nĩ mahinda mau twakorwo twĩ nawe, Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ watũhotithia na nĩ tuona ũtugi waku na tha ciaku na Roho waku Mũtheru auma hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na twagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya magĩcoka kwao, ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ gwathana mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩwe ũtwĩtanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na andũ aya makĩinũka kwao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Magitĩre, marĩithie, mamenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku. Ndarathimithia kanitha wa online, arĩa me TV-inĩ na arĩa marĩ online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ kanitha ũtũnengereirie wa rĩera-inĩ, nĩwe ũũcokereirie na ũndũ wa hinya wa mĩhũmũ yaku. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Ndarathima kanitha wa online, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, onao igongona rĩtwaruta gũkũ rĩa mawĩra mao, tondũ no maruta igongona rĩa mawĩra mao kũhetũkĩra thimũ-inĩ citũ na kũhetũkĩra account number-inĩ na paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo, na ũromakũmĩra ciana nginya memenyi itikae gũthũkia wĩra wa moko mao. Ũtugi waku ũmerekere. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra na ũtonga, ndamarathimĩra gĩkeno na thayũ, ndamarathimĩra hinya mwerũ, na kĩrĩrĩa rĩothe moimagara riumagarĩro rĩao, nĩ tondũ nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ona ihũndũkĩro rĩao rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ irathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho nginya athikĩrĩria itũ kanitha witũ wa TV. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie, magitĩre no mamenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Onao ndamarathimĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe marĩ, maririkane no meke wega. Ona arĩa matarĩ mawĩra na me nja wa bũrũri, twamĩtĩria mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgwati, ũrĩa maandĩko maroiga atĩ matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2 mũhari wa 5, marũĩrĩre arĩa me mabũrũri-inĩ maragerio ũrĩa mekũinũka nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna na moritũ. Ngai witũ, mahe rĩũrĩro. Ngai witũ, mahe rĩinũkĩro. Mahingũre maitho ũrĩa wahingũrire mũndũ gwĩtwo Hagari rĩrĩa orĩirwo nĩ njĩra na agĩthirĩrwo nĩ maĩ. Wĩtigithĩ tuo wamũhingũrire maitho, onao mahingũre maitho, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke ona ũmwe akwĩre mabũrũri-inĩ ma nanja. Ciana citũ nĩ twarega kũmamũkagĩra airport-inĩ me mathandũkũ-inĩ. Tũiguĩre tha no tũrekere mehia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca, nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo, Hey, karutorora ruothe. ngoro-inĩ. Kwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Wĩ mwĩhokeku. Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo, Nĩnjũĩ nĩũhotaga. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. Akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo Ũrangĩri wa ngoro yakwa Karutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩ mawetha nyingĩ Eheragia ruo Jehova Karutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo ũnjehererie ruo Ngai wakwa Eheragia ruo Karutũrũra ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo ũnjehererie ruo Abba Baba Eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutũrũra ruothe Ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ũnjehererie ruo Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athambĩtie na thakame yake, agatheria, akanyamũra na akandeithia mũno. We ũhana atĩa tondũ tũtinonana ira, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tuonane, na nĩ ndĩretĩkia mahinda marĩa twĩ namo nĩ mahinda makunderu, nĩ mahinda manyinyi ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, mwene kanitha nĩwe ũrorete kũgĩra kanitha, mwene ũhonokio nĩ arorete kũhonokia andũ arĩa marĩ ake. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, mũrothirwo nĩ matarania, mũthirwo nĩ guoya, mũgĩe na gĩkeno na momĩrĩrie mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũheanaga. Thayũ wa thĩ ĩno nĩ ũrĩ ithingithia nyingĩ, tondũ andũ maneciria thayũ nĩ mbeca, andũ maneciria thayũ nĩ ũtongoria, andũ maneciria thayũ nĩ kũiganĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. No thayũ wa thĩ nĩ wagagagia mũndũ, no thayũ wa Ngai ũheaga mũndũ kĩhurũko, ũkahe mũndũ gĩkindĩrio, mũndũ akagacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi mwega, kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengerana nginya ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamwĩtĩria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndamwĩtĩria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ndamwĩtĩria ũtorania ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndamũhitha handũ atangĩoneka nĩ caitani, ndamũhitha handũ atangĩoneka nĩ caitani na andũ ake arĩa mathugundagĩra Jehova ũru na arĩa mendaga kũruta wĩra wa Ngai na gĩthũri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengera na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria rĩtwa rĩrĩ na thakame ya gatũrũme, ndatheria rĩtwa rĩrĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Arĩa marerirĩria rĩtwa rĩrĩ matingĩrĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njetereire hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũhotanaga mbara ciothe, nĩwe ũrũagĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩwe ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jehova mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya ona niĩ ũndirikane na ũnyite guoko arĩwe, tondũ guoko gwaku gũtibacanagia mũndũ e ruo-inĩ, guoko gwaku gũtibacanagia mũndũ rĩrĩa arabatara kũnyitĩrĩrwo, guoko gwaku nĩ kũnyitĩrĩra kũnyitagĩrĩra ngoro na meciria, ona ndungata na ngombo cia wĩra waku. Watwarĩirie ũgĩtwĩra nĩ ũtambũrũkĩtie guoko gwaku, ũguo na rĩrĩa twĩ maruo-inĩ na rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, ndakũhoya ũthambie na ũtherie, na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Jehova ũnjiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa kũnyenda. Ririkana ndĩ mũndũ, no ngorwo ngerete njĩra itakũgocithĩtie, no ngorwo njĩkĩte maũndũ matangĩkwambararithia, no ngorwo nyunĩte maathani maku 10, no ndakũhoya ũndekere na ũnyite na guoko gwaku gwatha, ũndongorie nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mĩbango yothe kĩrabangĩrwo, metha ciothe cikarĩtwo, itĩ ciothe cikarĩirwo, ciĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wa ũtugi na ũnene waku, wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Rĩu ihinda rĩrĩ no twende kwaga gwĩtanio na andũ, twĩtanio na ũthamaki wa Ngai, twĩtanio na kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩagĩirwo kĩene. Nĩ kũrĩ andũ matongoragio nĩ itonga, kũrĩ andũ matongoragio nĩ ũthamaki wa thĩ, kũrĩ andũ matongoragio nĩ andũ arĩa moya andũ na arĩa marĩ hinya, no nĩwe njetereire Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtainamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũrehage heni na ngwa, Ngai ũrehage huho na marurumĩ, Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia. Nĩ njetereire wĩgocithie, nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited, nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, nĩ tondũ ingĩwĩhokera mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, angĩ nĩ ũkoroku ũmatongoretie, angĩ nĩ ngumo imatongoretie, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe na wanjĩtĩkĩria kũingĩra mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ kũhitha, nĩ thengio Mwathani nĩ kũmenyerera ngoro yakwa na na meciria, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgakorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ itugĩ iria ũrarĩria na iroto nditũ na cioneki, ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mambatĩte kĩrĩma, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marutĩte magongona maritũ ma gũturia maru mathaa mĩthenya ona matukũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Baba, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩria gũtongorio nĩwe. Ngai nĩwe twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twehokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ndehokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirikana ta ũrĩa ũririkanaga andũ aku, Jehova, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie, wĩgocithie na wĩyonanie, wĩgocithie mũrĩithi mwega na wĩyonanie. Nĩ njũĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wĩrutagĩra na ũheaga ũrĩa ũkwenda na ũkaũnengera ũrĩa ũkwenda, wambararagia ũrĩa ũkwenda na ũkanyihia o ũrĩa ũkwenda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria ũtũtongorie na wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Ũkeiyũkia na Caitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩhana atĩa we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Ihinda nĩ ikinyu, mathaa nĩ makinyu, mĩthenya nĩ mĩkinyu, tũgocithie Jesu ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Ihinda nĩ ikinyu, mathaa nĩ makinyu, ona mĩthenya nĩ mĩkinyu, tuone hinya na ũtorania wa Ngai witũ. Mathaa nĩ makinyu, na ihinda no ikinyu, na mĩthenya no mĩkinyu, tũhingũrie maitho wega tuone ũrĩa Ngai egwĩka, na tuone ũhotani ũrĩa Ngai ahotanagĩra kiugo gĩake naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhe gũkirĩrĩria, Ngai arotũhe gweterera, na Ngai witũ arotũhe thayũ o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, hinya wa Ngai witũ ndũinainagio nĩ thĩ. Hinya wa Ngai witũ ndũinainagio nĩ mahinya. Hinya wa Ngai witũ ndũnyihanyihaga kana ũgathirathira. Ngai akoragwo e Ngai, na ona ndĩ mũndũ mwĩhia ona ndĩ mũndũ mwaganu, igũrũ nĩ rĩkũrũĩrĩra kiugo kĩarĩo. Ngai ũyũ ndangĩaga kũrũĩrĩra kiugo gĩake. Gĩthirĩ no age kũrũĩrĩrwo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu make. No kiugo gĩkĩ Ngai witũ ndangĩaga gũkĩrũĩrĩra. Gĩthirĩ no ethwo na anyitwo na athitangwo nĩ nature nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. No gĩkĩ kiugo gĩtingĩnyitĩka na gĩtingĩoheka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanaigue wĩna ruo kana thĩna kana wage gũkoma, nĩ ũgakoma na ũgacererwo nginya nĩ gũkĩra. Nĩ ũkarĩa ũkahona na ũgakindĩria wega, waririkana nũ umĩte thutha, waririkana nũ ũgũtongoragia, waririkana nũ wĩhokete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na no ndũrĩte njugĩte ũguo. Kĩgongona gĩtingĩhokerwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ kĩa Jesu Kristo. Kanitha ndũngĩhokerwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ wa Jesu Kristo. Na gũtirabatarania atĩ Jesu acoke mũtharaba-inĩ nĩgetha kanitha ũrekererio. Nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana na akĩhotana, na akiuga wĩra nĩ warĩka, na akiuga awa mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩ ruo-inĩ, nĩ mũndũ wekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, nĩ mũndũ mĩcumarĩ ĩ magũrũ, mĩcumarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩ moko, itimũ rĩu nĩrĩo rĩu nĩrĩatheca mbaru ciake cioima maĩ na thakame, no iga mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Ngai ũrĩa ũrũagwo nake ndarĩ atorio, ndarĩ atorio nĩ mbara, na ndanogaga nĩ kũrũa. Ithuĩ nĩ tũhũmũkaga tũgathecereria itimũ thĩ kana tũkamba kũiga ngo thĩ tondũ tũrĩ andũ, no Ngai ndanogaga. Nambĩrĩria mbara kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro nĩ kũhotana ahotanaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Gũtuĩrio nĩ tũgũtuĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai witũ ndatuĩrĩkaga. Ngai witũ ndamenyekaga ũrĩa atariĩ. Tũĩ no Ngai mũhotani, na tũĩ ũrĩa tumĩte thutha rĩ, nĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ gũgũtũmanwo kũrĩ atungatĩri aingĩ mũno marenda gũtũnyitĩrĩra na gũtũhe kaba, nĩ thengiũ. Na Ngai areke mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Na ndirĩ mũndũ ndĩrainamĩrĩra ona ũ, ndirainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nditigithĩirie kuga Jesu nĩ Mwathani. Na nditigithĩirie kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nditigithĩirie kuga Jesu nĩ ahotanaga. Na ndigũtigithĩria. Gaka tiko kanya kega na kamweke ga kũhuria Theophilus TV, Theophilus Church ũngĩahurĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Ti kahĩĩ kanengeretwo mũthĩgi, nĩ mũthuri ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona ngiriga gĩtĩ-inĩ kĩa mũhuro wa riũa, nĩ oĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na korwo no kahĩĩ Ngai nĩ agekĩraga hinya, ta ũrĩa ekĩrire Daudi hinya mbere ya mũthuri ũgwĩtwo Goliathũ. Ti kũbahatisha kana magendo gũkorwo ũtungata-inĩ. Ti magendo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiamũrirwo ũtukũ kana ngĩamũrana ũtukũ, nyamũranaga mũthenya barigici, na ndamũrirwo mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Tiga thĩna. Nĩ kũrĩ matarahoya, nĩ kũrĩ mataraturia maru, nĩ kũrĩ marakena, kũrĩ marambara, nĩ thĩna waku o ũrĩa ũteithĩtio gwĩka nĩ Ngai ĩkaguo, Ngai ciaku ĩkaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũnene gũkĩra kanitha ũcio waku ũrenda kũheana kaba. Na ndingĩtukania kĩgongona gĩa Theophilus na cult. Ndingĩtukania na ndigatukania. Aya ndikamaikia irima. Kwĩrĩtwo kana gũtarĩ nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe gĩthirĩ wa nding'ũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Angĩremwo nĩ kũrũĩrĩra wĩra wake, wacha ikae hivyo. Angĩremwo nĩ kũngitĩra, wacha nikae hivyo. Angĩremwo nĩ kũrũĩrĩra ndungata yake, wacha ikae hivyo. No nĩ akĩrĩ aremwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ndarĩ aremwo. Ngai ndarĩ aremwo. No we ũroka na rĩtwa rĩa kaba, menya wĩ cult, kĩgongona gĩaku nĩ cult. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩtainamagĩrĩra mĩhianano na gĩtakainamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ Ngai. Na gĩkĩ kiugo kĩ mbara ciakĩo, na kĩrĩ ũhotani wakĩo, kĩrĩ ũtonga wakĩo, kĩrĩ hinya wakĩo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩ ũira kũrĩ we. Ndũrĩ wagĩa na ũira mũiganu wa kĩgongona gĩa Theophilus. Arĩa othe manyumaga thutha matirĩ magĩa na ũira mũiganu. Tiganai na ũira wa kũhonio. Tiganai na ũira wa maburana ta ũrĩa wa Dorokasi. Tiganai na ũira wa kwambarario kũheo nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ mũracenjerio ũira. Ugage na ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Ũira wa maburana ũgũkorwo ũrĩ wa kũraihia rũgano. Ũira wa kũhonio wa Bartimaeus ũgũkorwo ũrĩ wa kuongerera rũgano. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩ ũraharĩrĩrio nĩ Jesu Kristo. Na gĩkĩ kĩgongona ithuĩ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Jesu Kristo gũtheria kĩndũ gĩothe. Nginya ona thimũ ĩno ndĩmĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo. Biacara citũ tũcitheragia na thakame ya Jesu Kristo. Mawabici maitũ tũmatheragia na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona tũgĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩthiĩ na boda boda ndĩmĩtheragia na thakame ya Jesu Kristo. Thaa ici, thaa ĩno, mbete ici ndĩcitheragia na thakame ya Jesu Kristo. Ngũmĩhũthĩra biũ. Na ndĩkũra yakũraraka nĩ thĩna waku, nĩ kuga we ndũrĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ya Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Nĩ hĩndĩ ya Jesu Kristo ũthamaki wake wonekane. Na ndũgecirie ndĩ haha ngũinamĩrĩre niĩ. Aca ndicenjetie na ndiragũagũa. Ndĩraikara maru-inĩ ma Ngai. Na o hau ũrĩ wabici-inĩ ĩyo yaku, o hau hau noho ũkũharaganĩrio ũrĩ. Noho ũgũthinĩkanio ũrĩ. Kwĩ igũrũ rĩthikagĩrĩria na ndirĩ ndĩraria nĩ ngwaria. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndĩrahunjia nĩ ngũhunjia. Ndirĩ ndĩranĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai nĩ ngwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ndĩrahoera arwaru makahona, nĩ mekũhona. Ndirĩ ndĩrohora arĩa mohetwo, nĩ mekuohorwo. Thũmbĩ ĩkũragĩra mĩigua-inĩ. Thũmbĩ ya kĩgiginyano nĩ ya mĩigua na ruo na kĩeha na maithori, no nĩ ĩtoranagia. Nĩ ihinda rĩa andũ magarũrũke metigĩre Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ magarũrũke metigĩre thakame ya gatũrũme ĩyo ya ng'ondu icio mũrĩagĩra gĩthaka kana mĩciĩ-inĩ kana mĩkawa-inĩ ndĩngĩteithia, na nĩ ũgwĩtĩkia ndĩngĩteithia. Thakame ĩrĩa ĩrateithia nĩ ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ wende kana ndwende itahunjĩtie thĩ ĩno yothe ya Ngai o ũkĩyonagĩra. Na wakorwo thengetio nĩ kũgia wĩra wa Ngai nĩ haku thiĩ ũkiri-inĩ wĩ wiki. Hatirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ ũkiri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Gũtiramakania njĩra iria ciothe ingĩgererwo. Reke tuone Ngai ekũgera njĩra ĩrĩkũ we. Mũndũ akĩgera njĩra ĩno, na niĩ ngĩgera njĩra ĩno, nawe ũgere njĩra ĩno, tuone atĩrĩrĩ, ĩ nake Ngai rĩ agera njĩra ĩrĩkũ? Ngai agera njĩra ĩrĩkũ? Ngai witũ ekũgerera njĩra ĩrĩkũ? Wona Jesu agĩkira akoiga, awa, korwo kwahoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo na kĩeha na maithori. Tũtitaũkagwo nĩ ciugo iria tũthomaga, no nĩ ihinda rĩa gwĩka ciugo ici practically. Nĩgetha andũ mamenye practical ĩ ruo gũkĩra theory. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, rekei twĩnyihĩrie Ngai, rekei tũgoce Ngai ũrĩa we. Tũtigatukanie Ngai. Aca. Tũtigatukanie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twarie mũgambo wa Ngai witũ, twarie kiugo kĩa Ngai witũ, tũkoigaga nĩ twetĩkĩtie Ngai na kwĩ handũ atoririo nĩ thĩ. Nĩ twetĩkĩtie Ngai no ndatumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ ta ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga. Nĩ twehokete Ngai no ndatũnyitire guoko hĩndĩ ya mĩnyamarĩko. Ngai ti Johana Mariko ũrĩa watiganĩirie Paũlũ rĩrĩa kanitha warũrire nginya magĩatũkana na mũratawe wetagwo atĩa ta ndirikania. Paũlũ matũkanire nao nĩ tondũ wa Johana Mariko. Na rĩrĩa akorire Paũlũ kanitha nĩ warũgama, akiuga mũndũ ũyũ nĩ atũtiganĩirie rĩrĩa mbara ciarĩ nyingĩ, rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũingĩ, nĩ atũtiganĩirie. Ũguo gĩkĩ ti gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Johana Mariko nĩo makoragwo marĩ aingĩ a gũtigania wĩra rĩrĩa ũcacĩte. Thaa ici rĩu ona ũngĩenda kwaria na niĩ ũkwaria na niĩ wega mũno ndagĩka nyingĩ, tondũ ndirĩ na andũ aingĩ marahũra thimũ. Amen. Tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa Johana Mariko. No ndũkanamake na ndũkaigue wĩna thĩna. Eterera wone ũrĩa Ngai egwĩka. Yes, etagwo Barnabas. Na njatũkano ya Barnabas na Paulo, Ngai agĩkĩra moko ma Paulo hinya, agĩthura Silas. Agĩthura Silas. Na Barnaba nĩwe mambĩrĩirie na Paulo, no ũmũthĩ ũyũ rwĩmbo nĩ Paulo na Sila. Waliomba milango ya gereza ikafunguka. To rwĩmbo rwarigirie tũnua-inĩ twa andũ nĩ rwa Silas. Ndũkanamakio nĩ a Barnaba, ndũkanamakio nĩ a Johana Mariko. Mũndũ angĩenda kuoha tũmĩrigo twake athiĩ nĩ athiĩ, njĩra nĩ hingũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matendaga gwĩtanio na mbara. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matendaga gwĩtanio na rĩrĩa gĩthima kĩrenjwo. Mendaga gwĩtanio na rĩrĩa kĩratahwo maĩ. No ici nĩ itugĩ cia Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie na ũkangenia. Aya nĩ andũ a Ngai, andũ ete na athure. Andũ maranyitana magatũngana kũndũ magathiĩ magetana igũrũ. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ wega wa Ngai. Na mũgataũkwo nĩ ũhotani wa Ngai. Ngai aromũtũria. Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Menyai gũtirĩ ũndũ mũgeni maitho-inĩ maitũ, gũtirĩ ũndũ mũgeni matũ-inĩ maitũ, warĩ ũrathi. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtikanage igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu. Ũtorania wa Ngai ndũkanage igũrũ rĩanyu. No ũrĩmũtongoragia mũthenya na ũtukũ, na ũkandongoria mũthenya na ũtukũ. Ũgitĩri wa Ngai ndũkwaga igũrũ ritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Araika me mĩtũkĩ matikwaga gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ na gũtũgitĩra. Na ndũkanorwo nĩ toro. Hĩndĩ ya gũkoma yakinya, menya kĩu nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai, thiĩ ũkĩrutithie wĩra. Ũgakoma na ũgacererwo nĩ gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkathi kwagithia kĩheo kĩa Ngai wĩra, tondũ Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Ũtehingĩte. Ndũkarute ũira atĩ niĩ nginya ona ndirahota kũrĩa kana kũnyua. Ĩhĩ, wakorwo nĩ wĩhingĩte nĩ wĩhingĩte, na wakorwo nĩ ũrarĩa rĩa, no ũnyue, na ũharũrũkie na tũmaĩ tũhehu na kajuici karĩa tũrehagĩrwo nĩ Kesia. Ngai aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa meĩtanagia na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Hinya wa Ngai ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Mũrogĩa na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũrogĩa na ũkirĩrĩria na kwĩnyihĩria Ngai na gũthaitha Ngai mũno. Kũrĩ megwathwo mathaithe Ngai mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Kũrĩ megwathwo mathaithe Ngai o makĩrĩaga na makĩnyuaga. Kũrĩ megũthiĩ ngurunga-inĩ, kũrĩ megũthiĩ irĩma-inĩ. Tondũ nĩ hĩndĩ ya Ngai kũgacĩrithia wĩra wake. Nĩ hĩndĩ ya Ngai kwambararia wĩra wake. Nĩ hĩndĩ ya Ngai kũnenehia wĩra wake. Na nĩ hĩndĩ ya Ngai gũkwambararia. Menyerera, menyerera mũno ndũkahotithie ita rĩa Jehova ta Akani wa Karĩmi. Ndũkaiye kabuti ga ikama karĩa gathondeketwo na mũthondekere wa Kĩhibirania. Ndũkaiye kabuti kau ga ikama karĩa gathondeketwo na mũthondekere wa Kĩhibirania ũhotithie Isiraeli mbara. Ndũgathiĩ kũiya matumbĩ mene, ndũgathiĩ kũiya ndũrũme noru, ndũgathiĩ kũhonokia Agagi ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. No nĩ ihinda ikinyu rĩa Ngai kuonania hinya na ũnene wake thĩ ĩno ĩ yothe, ti Kenya tu, thĩ ĩ yothe. Na kĩrĩa gĩothe kĩgiragia Ngai witũ ambarario na agocwo, Ngai nĩ arĩ hinya wa gũgĩtũria na agagĩkiria, na nĩ arĩ hinya wa gũgĩthengia. Ũguo tũtikahe Ngai condition njĩra ĩrĩa angĩgerera gũka gũtũrũĩrĩra nayo, nĩwe ũĩ. Na nĩwe ũĩ atĩrĩrĩ, irima rĩrĩ rĩenjwo rĩ, rĩenjetwo nĩ andũ aigana. Lineup ĩyo yothe Ngai aka deal nao. Ithuki ici ciaigwo barabara rĩ, ciakururio nĩ andũ aigana. Ngai akagerera njĩra-inĩ ĩyo, akarora moko marĩa mothe matambũrũkĩte gĩthukĩ kĩu gĩkĩigwo bara, Ngai agoka na akahotana. Thikũ ici na nĩ ndamwĩrire, wona mũndũ akĩgwa agathira, ndũkorie nĩkĩ na uge ikuũ nĩ cingĩhĩte, nĩ Ngai ũraninana. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Na ndatigithĩirie, ndatigithĩirie, Ngai witũ ndatigithĩirie. Mwathani witũ arogocwo mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama kũrĩa mũrũgamĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa methurĩire gwĩkĩrwo mũrigo wa mahoya, makehinga kũrĩa na kũnyua, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ matũũra matiganĩte, na nĩ tũkenetio nĩ wendo wanyu. Na ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Ti Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu. Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Nĩ ihinda ta rĩrĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu. Ariũ na arĩa ithe witũ. Message, iroto, na iroto cianyu nĩ so clear. Message cianyu nĩ very clear. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai amwĩkĩre hinya. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ona mĩtambo ĩno no ĩrĩthogothanio, ona ya YouTube no ĩrĩthogothanio. Kamũreciria caitani etoro. Mũrona ta mũkinyĩte? Tũtirĩ tũrakinya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩrĩa tuonana tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai, twaga kuonana mũkamenya ndirĩ toro, na niĩ twaga kuona ngamenya mũtirĩ toro, ona tũngĩaga kwaranĩria ũkaigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ ma thimũ kũrekondwo. Mũroiga atĩa? Nĩ wega ũmenye ũguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, gĩa na igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na wambararie Ngai. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire Shadrach na Meshach na Abednego makĩra mũthamaki ona Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia rĩ, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Twĩ moko-inĩ manyu, ĩkai o ta ũrĩa mũcirĩire gwĩka. No Ngai ũrĩa hunjagia na ngaria ũhoro wake ndatariĩ tawe na ndatariĩ taniĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Na rĩrĩa mũkũnyitana mũkahoya, ndamwĩtĩria hinya na ũtorania wa Ngai. Na ndamwĩtĩria kaba ĩ igũrũ mũno ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ mũndũ. We ndũngĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ, na ndũngĩthũkio ngoro nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta reke ndĩmũdedicatĩre rwĩmbo Jesu arĩkia kwambwo, na ũthikĩrĩrie ciugo, na ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu, ũnjĩre kana rwĩmbo rũu ti rwitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. DJ ta twĩkĩrĩre rwĩmbo Jesu arĩkia kwambwo, nĩgetha tũhumbũrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 30. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno Mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndirikanaga ngĩruta nyĩmbo ici nĩ kũhĩkwo ndahĩkirwo mũno nĩ Ngai. Akĩnjĩra thiĩ ũrekondi nyĩmbo ici ũcicokere na ndũgacenjie thauti tondũ tiwe wainĩte. Ũrũine rwĩmbo o ũrĩa rũinagwo. Na ngĩrwo citeng'erie mũno na nĩma ona tũtiabangire wega, no ũguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai abangire. Rwĩmbo rũrũ na waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, ndũkĩragio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũrekondi nyĩmbo ici. Ũkĩra ũthiĩ wĩke ona nona. Na nĩ wega gwathĩkĩra Ngai nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo icio ũgĩcithikĩrĩria ũgathikĩrĩria ũkirĩte, ciainĩtwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, nĩ ũrĩa andũ mararia, makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Ngai we mwenyewe aroiga atĩa? Andũ magĩkũĩ, andũ mendaga gũthondeka nĩ makũĩ gũkĩra ũrĩa Ngai akũĩ. No Ngai nĩ akũĩ mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ ta reke twĩkĩrĩrwo mũcemanio wanyu na Ngai ũrũthikĩrĩrie. Mũcemanio wanyu ũrũthikĩrĩrie kahora. Ndũkamake we, kiugo nĩ tũgũthoma. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga thĩno ametetaga na motoka hĩndĩ erirĩria Zayuni kũu nĩkuo makona igai mariganĩrwo nĩ kũnyugwo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ. Mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ ĩkĩmenyithia tũtirĩ thĩ ũmũtungatĩre ũkenete ũmĩrĩria no mũhingĩre kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rũmia rũtunyĩka no wĩthahirie. Arĩa mokĩrĩire itĩ cia thĩ nĩmagakenera Zayuni wĩrĩgĩrĩro wa ngoro ciao matũũra marĩrĩgĩrĩire makagaithio mwĩrĩ wa roho maigananio na arĩa me igũrũ. Ũgima na ũũgĩ wa ndũire macio mothe matirĩ bata no kĩrĩa kĩega theru mũmenye nĩ kũiganwo nĩ roho wa ma ndaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũraga na ũũgĩ wake. Kũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo na ũũgĩ wake ona gwata mwakinya igũrũ nĩmagathomwo mwatorania kenerai marĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya igai rĩega na rĩa baba nĩtwaheirwo Roho Mũtheru atũũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu mwamarathimithia he Ngai. Haleluya. Githĩ mũtiakĩiguĩra? Mũnene wa thĩ ĩno etetaga andũ ake na motonga, no arĩa meriragĩria Ngai meriragĩria kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 30 kamũraini ga 12. Nĩ tũrathomire ira nginya mũraini wa 11 na nĩ kũrĩ andũ maranjĩrire nĩ mathekio mũno nĩ ibuku rĩrĩ na nĩ makenio nĩ kiugo gĩkĩ na matirecirĩtie maũndũ marĩa mareciririe. Okorwo nĩ arũme marũgame ta arũme, mũtumia arũgame ta mũtumia. No ti mũndũrũme gũtindaga akiuga mbu cia atumia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ kĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake itheru. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12, sorry, thĩinĩ wa Jeremia 30. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, nguraro yaku ndĩngĩhoneka, narĩo itihia rĩaku nĩ rĩihu mũno. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũthaithanĩrĩra nĩguo wohwo, na ndũrĩ na mũthaiga wa gũkũhonia. Bwana asifiwe sana. Anyanya aku othe nĩ mariganĩirwo nĩwe. Matikũrongoragia nĩ ũndũ ngũtihĩtie itihia ta rĩrĩa mũndũ atihagio nĩ thũ yake. Na ngakũherithia ta ũrĩa kĩherithanagio, ta ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩĩ mũno, tondũ wa ũrĩa waganu waku ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 30, rĩu twĩ kamũraini ka 15. Ũgũkĩrĩrĩra ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩ naruo rũtingĩhoneka, nĩ ũndũ waganu waku nĩũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Na nĩkĩo ngwĩkĩte nĩkĩo ngwĩkĩte maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Waganu ũngĩingĩha, Ngai nĩaherithanagia. Na Ngai kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra tondũ nĩrĩo ihoya ritũ, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nacio nguraro cia thũ citũ itingĩtũma tũkene kana tũtheke. No tũkwĩnyihĩirie mũno Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 16, tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga o nao nĩ makarĩo. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Ndũmĩrĩri itũ ĩ hau, atĩ andũ othe makũrĩaga o nao nĩ makarĩo. O nacio thũ ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo, nao arĩa magũtahaga indo o nao arĩa magũtahaga indo ciaku o nao nĩ magatahwo. Nao arĩa makũrĩaga na ungumania, ndũme o nao marĩo na ungumania. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia korwo ta rĩu ndathoma haha ihinda ta rĩrĩ, kũngĩatuĩka nĩ kwĩyetherera handũ ha kwĩyũmĩrĩria. No nĩ wega to tũrĩthiĩte wega, Ngai akĩambĩrĩria kũrũĩrĩra Jeremia. Ngai akĩambĩrĩria kũhotanĩra Jeremia. Atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga o nao nĩ makarĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ngũgũithia Theophilus Church, nĩ ekũrĩo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmagwo thiĩ ũgeke ũndũ mũna na mũna, e guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo njehereria marĩtwa macio ndirenda kũmona, maũndũ ma ungumania magekwo, ihinda nĩ ikinyu. Waga kwĩrira nĩ thĩna waku. Waga kwĩrira nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa makũrĩaga na ungumania, ndũme o nao marĩo na ungumania. Rĩrĩa mũndũ arakũrĩa na ungumania ndũmenyaga nũ, na ndũmenyaga mbara kũrĩa iroima, no nĩngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ ithuĩ Ngai ndatũhithaga ndundu. Itindo-inĩ iria itindagwo Ngai nĩaguũragia, njĩra iria ciothe igeragwo Ngai nĩatuonagia, mĩkĩre yothe ya maũndũ Ngai nĩakoragwo aguũrĩtie. Tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Wahota gũkorwo ũgĩciria nĩ harĩa, no nĩ ũhoro wĩ kũraihu mũno na nĩ harĩa. Ũguo nĩ ihinda ritũ kũrũgama ta Jeremia, Ngai arũe mbara ciake. No wĩcirie nĩ mĩthiguiti yarĩirwo tũgĩcirĩrwo, no no ũkore nĩ ndegwa na mbũri ciagũire nĩgetha tũcirĩrwo. Bwana asifiwe sana. No wĩcirie nĩ gacai kanyuirwo, ũkorage nĩ thubu wanyuirwo. Ũguo ndũkae gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo. No ũcio ti ũndũ wa gũtũinainia twage gũtungata Ngai. Ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia wage kuga Jesu nĩ Mwathani. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, wee ungumanagia na wee ũthugundagĩra Jehova ũũru, wee ũhũthĩkaga gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, wee ũtũmagwo na ũgatũmĩka. Inyuĩ mũciraga na mũgatua matua mũkoiga tũgwĩka ũũ, na nĩ ũndũ ũtarĩ wa gũtĩithia Ngai, na mũkarĩa na mũkanyua na mũgethamba. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtingĩinainio nĩ iruga rĩanyu, gĩtingĩmakio nĩ kũrĩa na kũnyua kwanyu. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩtingĩmakio nĩ magongona manyu na gĩkeno kĩanyu. Cabaci nĩ irĩagwo na igathira. Nyama ona ũngĩthĩnja Saturday ũmĩige nginya ũmũthĩ nĩ nungu, no gĩkĩ kiugo gĩtinungaga. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũtharaba igũrũ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩenda ũguo wendete ithuothe, na tũtingĩgerera njĩra yaku ithuothe. Nĩ kũrĩ matuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. O ũguo nawe ũtungataga Ngai ciaku citungate. Citungate. Na tũtirakũria nacio. Thitango cia andũ a Ngai itiagaga. Na ndũkaneterere wĩ mũndũ wa Ngai wage thitango. No iconorithagia ciana, iconorithagia athuri, igaconorithia atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga o nao nĩ makarĩo, o na cio thũ ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Rĩrĩa Ngai ekwambĩrĩria kũrindũria thũ cia kĩgongona gĩa Theophilus, mũkũmaka mũno. Na mekũrindũrio mũthenya barigici maremetwo nĩ magongona mao, magĩũka kũmathia ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Moige ĩĩ nĩ niĩ, niĩ ndarĩ ho. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ magũrũ ma gũtũmwo ngateng'era. Niĩ nĩ niĩ nderirwo njehereria, njomorera. Niĩ nĩ niĩ nderirwo njehereria rĩtwa rĩu, njehereria gakanitha kau. Kanitha ti wa gĩthirĩ ona ti wa Recho, nĩ wa Ngai. Na marũa mahetwo Jeremia ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Baruku. No thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrathoma rĩa Jeremia, Ngai akĩra Jeremia wĩyandĩkĩre maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩyandĩkĩre maũndũ maya. No maige na nĩkĩo ndĩrakwĩrire onawe tiga ũgũta rekondi ihunjio ici nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka rĩa ũira. Atĩ tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga o nao nĩmakarĩo, o nacio thũ ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Nao arĩa magũtahaga indo ciaku o nao nĩmagatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania, ndũme o nao marĩo na ungumania. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai. Ta rĩu ungumania ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ, tondũ makanitha matiretĩkĩra kũrũgamĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ wao na wĩra ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ungumania, nũ ũngĩhota kũ, nũ ũngĩhota, nũ ũngĩhota gũteng'era kũrĩ Bishop Gĩthirĩ athiĩ amwĩre oke tũmũhe kaba, ndirenda yaku ng'andu. Yaheanirwo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo. Ũikie andũ aku kwa ngoma ngũrehere andũ akwa theru ũmahake gĩko. Andũ thambĩtie na kiugo na magacoka nao magetĩkĩra gũthambio na thakame ya gatũrũme. Andũ ndutĩte, andũ marutĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũcoke ũmetere tũkũrehere mathombocanio naku matoĩ T kana C. Aya nĩ moĩ watho, nĩ moĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ moĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ti gũthomerwo mathomagĩrwo aya. Hitho ciothe iria hithe, Ngai ndakwĩra ũciguũrie mũthenya barigici, na ndũkahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani, tondũ hithagĩrĩra ndũhana ta ithuĩ. Arĩa marĩ ungumania-inĩ, arĩa maramũkĩra mahaki na irio cia kũrĩa na cia kũnyua, aya marĩ ungumania-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mekũrĩo no ungumania. Ũrĩa wamũkĩrĩte ihaki nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai agĩathwo ũrĩa egwĩka, ũgũtuĩka gĩtumumu mũthenya barigici, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtikĩhĩngĩcaga atĩ arĩa mamũkagĩra mahaki-rĩ na arĩa mahakanaga-rĩ nĩ gũtumumana matumumanaga, othe nĩ itumumu. Rĩu ũrenda ngwĩke atĩa na nĩ gakwĩgerera? Nĩ irima rĩa kwĩyenjera. Niĩ ngũgũteithia atĩa tiga ũgũkire kũrĩ Jesu Kristo ũyũ ũranyarira? Na woka nĩ ngũkwamũkĩra na ngugithie ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Na tũine rwĩmbo nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ũrarĩaga kanitha. Ona Saũlũ akĩrũinire, ndirĩ na ihinda rĩa gũthinĩkania ngoro njaganu, ndĩ na ihinda rĩa kũmĩamũkĩra na ndĩmĩre ũrĩa Ngai arenda. Mũndũ wakĩrira rĩ, mũndũ wakĩrira rĩ, angĩkĩũrio nũ? Nũ ũngĩkĩaga kwĩrira rĩ, ũngĩthaithwo nũ na wĩ mũndũ mũgima? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga 16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga o nao nĩ makarĩo, o na cio thũ ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrwo. Nao arĩa magũtahaga indo ciaku o nao nĩ magatahwo. Nao arĩa makũrĩaga na ungumania, ndũme o nao marĩo na ungumania. Ũguo kageri karĩa ũgeranagĩra nako, no ko kũgererwo nako. Na rĩu Ngai wa ihinda rĩrĩ arangenia ndaraikara, ũreka ũru. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩyo ĩngĩ Ngai agoka. Ũguo tũtithiĩ kũraihu, ndwĩgomania mwaka. Ti ũrĩa anabii a Ngai a tene moigaga mwaka ũkiuga ũkomanĩre ihinda ta rĩrĩ. Aca. Nĩ kiumia gĩkiuga gĩthire. Thikũ mũgwanja ikiuga ithire. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩ Friday. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ga 17, nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku. Ũguo Ngai nĩ ũkũnjokeria hinya wakwa. Ũguo Ngai nĩ ũkũhonia nguraro ici ngorwo nĩ gurarĩte. Confirm kiugo gĩkĩ tondũ wĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nĩ gũkorwo magũtuĩte mũikia na kĩano, makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Sayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Teno nĩyo Sayuni, gaka nĩko gakanitha karĩa gatarĩ mũndũ ũkarũmbũyagia, karũmbũyagio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ andũ magĩkũrũmbũiya nĩ akungumania. No igũrũ rĩngĩkũrũmbũiya rĩtirĩ ungumania. Igũrũ rĩngĩkũrũmbũiya nĩ gwathana rĩathanaga. Na rĩũkaga rĩcainĩte document ciothe. Na ũkabutwo wĩra, tiga kwĩbutithia wĩra. Angĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai, ũmenyerere, ke ngũtare. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai, wabici o yothe, ruta wĩra ũtarĩ na ungumania. Tondũ nĩ ũkũbutwo nĩ Ngai, na ũkũbutwo wabutwo mũthenya ũcio wabutwo, ũheo thikũ nyinyi cia kwĩrira ta Paũlũ. Waga kwĩrira thutha wa thikũ ithatũ, Ngai a deal nawe. Bwana asifiwe sana. Iherithia rĩa mbere rĩaku rĩgũkorwo rĩ rĩa kũbutwo wĩra. Ngai nĩ agũteithie. Wakorwo nĩ ũhetwo wĩra wa biacara, ruta biacara ĩyo wega ũtarĩ na ungumania. Wakorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra, ruta wĩra ũcio ũtekũhũthĩra mahaki. Na ũtekwenda, na ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũtekũnyanyaca andũ. Na ũrũgame ta andũ a Ngai ũrĩa tene marũgamaga. Ta rĩu Sifura na Pua marũgamire makiuga tũtikũraga ciana ona watho umĩte kwĩ mũthamaki. Gũtionekaga acio. Kuonekaga andũ a kwenda kwĩgiritania ta ũrĩa tũrathomithagio nĩ maitũ wa kĩgongona ira, a kwenda kwĩgiritania na arĩa marĩ wathani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke nyinamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ ndũremetwo. Waremwo Ngai rĩ, nĩ ũkanjĩra harĩa hangĩ ngũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũingĩ wa wĩtĩkio korwo naguo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makũrĩagĩra na rungu onao nĩ mekũrĩo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makungumanagia onao nĩ mekungumanio. Ũkĩmenya andũ arĩa magũtahaga onao nĩ marĩtahwo. Ũkĩmenyaga andũ arĩa makũrĩaga onao nĩ marĩrĩo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ira ndinahota gũka YouTube-inĩ ũhoro-inĩ wa Jambo Radio no no ndĩrakĩingĩrire. Bwana asifiwe sana. Na ndĩronaga andũ makĩũria ciũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona tuoka twaga kũingĩra nĩ sawa, twaingĩra nĩ sawa, no tũtikwaga kũhunjia kũu Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wĩna ungumania ũndũ-inĩ o wothe nĩ ekungumanio. Ndũngĩheo wĩra nĩ Ngai ũrege, atĩ kana wĩtigĩre kũũruta. To harĩ mũndũ ũranjĩra, woi mũrũ wa ithe witũ ndũgetigĩre, ingĩra tu, ingĩra tu. Ndamwĩra ona nyingĩrire na ndoima. Ngakena nĩ word of encouragement ĩrĩa andũ marekĩra thĩinĩ witũ kana mararekera. Ndũgetigĩre kũhunjia kũrĩa guothe ũkwĩrwo ũhunjie. Na ũrĩa ũrakwĩra ũguo na ũhinga ũkamenya ũcio nĩ ũhinga. Ngamwĩra tiga ũhinga. He kĩrĩa ũratuĩria ũkaigua mũndũ Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ wa gũtegwo na mĩtego ya cabaci ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ nyumĩte level-inĩ ĩyo. Ndirĩ wa gũtegwo na thigonji ta mwana. Amen. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene gũkĩra ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũrĩithi na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrĩithi tondũ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ aheanaga thayũ tondũ ũyũ ti ũndũ wa gũtũma ũkorwo wĩ screen-inĩ ũkĩhunjia, nĩ ũndũ wa gũtũma ũkorwo wĩhithĩte mũno. No thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgakũhe hinya ũkahota kũrĩa gakima ga tũmanagu. Rĩu kwanja nĩ ndĩrongongereire nyoka na ndĩrarĩa gakombe kamwe ka managu rĩu ndĩrarĩa twĩrĩ. Bwana tondũ ndĩna time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtinaingĩra YouTube-inĩ tondũ kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ kũraihu, no Ngai no mũtugi. Arabu kaportion karĩa ndĩrekagĩrwo nĩ Reverend Rachel Kangima ndĩramwĩra no gatinania kamwe na nuthu. Tondũ thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe nani. Thayũ wa Ngai nĩ ũkorwo hamwe nawe. Na wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa twendete. Tũikare twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tondũ andũ othe arĩa makũrĩaga no makarĩo. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa makũhinyagĩrĩria no mekũhinyĩrĩrio. Andũ othe arĩa moigumanagia nĩ tondũ waku na mũndũ wothe wamũkĩrĩte mahaki nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Listen and listen to me very carefully. Nĩ ũgũcitahĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ mũkwenda tũhoere sadaka andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai rathima andũ aku na ũtũrie andũ aku na indo iria mekũruta igũtĩithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bye. Ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra.